Gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro aheanĩte mũkana ũyũ wa kũhinga thoko ciothe cia Kiambu, kĩanjĩrĩria na thoko ya Soko Mjinga ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, akiuga endia gũkũ matikoretwo makĩgacĩrithia mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari. Na andũ matirĩ maretĩkia atĩ nĩ magĩrĩirwo gũikara mĩciĩ na nĩ magĩrĩirwo makorwo me handũ ta haha makorwo matiganĩte mita ĩmwe andũ matirĩ maretĩkĩra. Na rĩu nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũramenya na thirikari nĩ ũĩ seriousness ya mũrimũ ũyũ, rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka. Rĩu no tũhingire thoko nĩgetha rĩu andũ mecirie ũndũ ũrĩa ũngĩ megwĩka, tondũ na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra andũ makue. Rĩu andũ namba ĩno ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, tũtingĩtĩkĩra andũ makue. Koguo ti wendo witũ wa kũhinga thoko. No mũtaratara ũgĩbangwo wa ũrĩa aikari marĩendagĩrio irio cia kũrĩa. Nĩ tũramba kũria andũ kana nĩ mekwamba gũtigatigana, na tũkoria ongorwo nĩ andũ arĩa marendia nguo mambe matige kwendia nguo, gũkorwo tu kũrendio irio na ndawa matuka-inĩ. No kũndũ ta thoko gũtigwo o irio, andũ makorwo nĩ matiganĩte, no andũ matiretĩkĩra. Rĩu koguo tũtirĩ na alternative ĩngĩ no gũthiĩ na mbere na kũhinga thoko icio. Kũhingwo kwa ndũnyũ ici gũgĩũkĩria ndititimũkano gatagatĩ ga thirikari na onjoria makĩendekithia kũhũrĩrwo ndawa thoko-inĩ ciao handũ ha kũhingĩrwo kaimana. No rĩu nĩ ũndũ wa thirikari ũrĩa ĩratũa tũikare mĩciĩ no tũgũgĩikara, no nao matwĩcirie ũrĩa tũgũikara mĩciĩ twĩteithie naguo, tondũ tũtingĩhota gũikara nyũmba na ciana itina gĩa kũrĩa, no tũkũnyarira na bado ithuĩ tũikaraga gĩcagi kũrĩ andũ a gũkombora. Anake aya nĩ gũkua makuaga, makũinũka kũrĩa kĩ na matirĩ ũndũ ũngĩtiga haha. Ũũ nĩguo mũgũnda wao na nĩguo macaragia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ twerwo tũinũke rĩ, tũrĩrutaga mbeca cia kũhe ciana citũ irio kũ. Andũ aya me haha othe nĩ agũteng'eria, hena andũ a kwendia, hena agũteng'eria, mũndũ ũcio nĩ mũkombori, nĩguo rent ya kũrĩha nyũmba ĩkũruta kũ. To thoko ikũhingwo, no na ene kandarathi na ene kambuni arĩa matarĩ na kĩharĩro na gwĩtĩkĩria aruti wĩra ao kũruta wĩra mahatĩkanĩte makĩheo mũkana wa kũhingĩrwo mawĩra macio wona maga gwĩbacĩrĩra. Ona industries, factories nĩ tũkwambĩrĩria kuma rũciũ kuga iria crowded, iria andũ maikarĩte hamwe na matirenda kwĩra andũ amwe mehere, nacio no kũhinga tũkũhinga. Kwa ihinda rĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari nĩ ĩhingĩtio, kũrĩa ene biacara matuka-inĩ maigĩte maĩ ma gwĩthamba moko nja ya nduka ciao, akui a matatũ nao magĩkua athii anana, naguo mũingĩ amwe magĩtĩkĩra gũikara kwao mĩciĩ nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa COVID-19. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.